na ngwiraga no thego meheketio kwihika na nikio tugaga bari angeka makorereirwo matari meka kuri mundu uri hau na aroiga mwaka wa thiaga ningekona nona twi mweri wa gatatu tariki ni 13 tutigetie hanini kwa hinya wa nyene tuinikiririe mweri uyu koguo we waraririria maundu ugekora matuko ni mathirire uri oro hau kiugaga no tene menya ndukana korererwo waini wa umuthi atokoro tukimrika cigie mathomo kana githomo kia CBC kana junior secondary school haria tukinyite muno makiria tukirora nginya 100% transition niki kirathie na mbere ciana irendia maembe niki kuria barabara cia korwo cie thukuru niki kiraria kiria ati gutiri na mbia minister manari na committee ya senate ya githomo nire tongoragio ni mwecimi wa John Nyuto na twina kethiini wa studio tukorwo tugikeigua aramerire atia na kihonia giko kia mathina maria mathiete na mbere na gukigumira bururi uyu muno makiria tukimrika sector ya githomo twanderie gutukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya niye jetago maina kihuma musera wa bare ya mutaimeri mathanirwo mogina ke maina ni awa okumo kure county ya Itanga kure county ya Muranga wewe mwena uriko kijaririe na nigetho na wigirire nderetie no twina waino wa umuthi ni tondu kurerwo gutirari hioro na ndururu we gwi kindu urihite niki katari gutukwaraniria thank you twina mwecimi wa Jonyo tune ndakugwetera twina Paul wa Johi uyu ni mwigikige na kore kwa wasa Kenya ni tugukorwo twikiraniria nake makiria twina wakiri gicuke wa Rivathi na no mutetioro nake no tugukorwo tukiraniria iguru rigie uria sector ya githomo maundu makoretwo magithie na mbere na kwigariura turari horo igie mieri 3 turari horo igie riu mweri wa gatatu koguo mieri tairi kuma hindi ria turakihingurire githomo nyambere munyite ogeni muno asante na tondu muriganio kiritha tutanakiriria wa muhaka nyambe ngunengerere mwaro muthuri witwa Njohi na nigetha ukigeithie mwiroreri no gitwire urona tugithia atia mwiroreri witu ndakugeithia muno na no njuge ndikuga ati tuthiete uru tondu twina muheshimi wa haha no kwa ground tutithiete wega hari maundu makonie githomo na JSS thank you mweshimi wanyu tukwerwa atia kule kaunti Itanga kuria Muranga ni kwega bana kihumo na ugijitikiria no njoke anyaga kana getha ngeithie roreri othe ya Kameme TV na ngeithie muno makiria andu a Muranga aria metikiririe kune wira ndi matungatage ta seneta wao wira uria ndutaga na hinya wakwa wothe na umenyi wakwa wothe na koguo ngiuma Muranga ndati gutari na uru na no turahoya kugie na mbura iyo ni tuonete ta igatuge guka kagicoka gagituika gatinoka no ni twitori mwathani witu ni mwihokeku na guturehere mbura nigetha mathina maria twinamo ithuĩ tũrĩ andũ ake twĩ ciana ciake na mahiũ maria tunete tutuĩke a gwĩtuĩkania werũ ũyũ thank you nĩwega mũno makiria wakiri na nĩ ndakena mũno mwana kĩhumo nĩ gũka Kameme TV nĩ ndageithia eroreri ya Kameme TV nĩ njũĩ nĩ ingĩ ona ũngĩkĩmera nĩ ũrathi Kameme TV no kũigua marakwĩra nĩ mathikagĩrĩria koguo nĩ ngũmageithia Kenya handũ ya rũma na njoke ngĩcoke nduge gwitũ mwana wa Nyandarua nakuo kariũa no gatucemete no tũrĩa tugaga ithuĩ tũrĩaga mbura andũ a Nyandarua tũrĩ arĩmi na kariũa gegũcema andũ ũkamenya economy ĩyo nĩ ĩthĩ hanini koguo kũrĩ ona kaũndũ gegũtũma ningĩ tũkĩhoe Ngai mũno makiria aturĩrie mbura no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria atongoria bũrũri makoragwo makĩbanga bũrũri atĩ ona kũngĩara mbura mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ĩna andũ matirĩ tũra moigaga atĩ irio tondũ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ merutire hau koguo tũkebangaga no ningĩ nĩ twetereire mbura tondũ nĩ tũkĩ mwene mbura nowe mwene riũa koguo nĩ rĩrĩa rĩcirehaga nĩguo thank you tũmahoe nĩ ithuothe na nĩgetha bũrũri ũkĩagĩre tondũ nĩ tũkĩoe endelea rĩtate hutie thĩ wiki ĩmwe rwĩmbo nĩ rũgũkorwo rũcenjetie mũno na nĩ mathĩna marĩa maragithie na mbere na gũkĩhutia bũrũri na nginya icigo nyingĩ cia
aya tugucira cigi githomo ni tondu ni tukiwe githomo nikio kwira githomo nikio muiganania wa andu othe mundu wi bia no tari kundu kwaragio na gutaragio kundu kuria andu gwituika ne mbwa kari kwi family kwaro ya no guo no githomo andu maigirirwo haria metha-ini gutuika kana kangania na kangania hindi ya maigirira maxi ciao kana hindi ya maundu maigirirwo metha-ini githomo nokio kimarehaga hamwe na nokio gituigananagia giatuma wigue taru kwina wira kwa IBC andu maandiki makiambia kwa apply mundu aikoriwe na githomo nigetha akorwo agikiapply maundu ta macio tukwambiriria na miario ya waziri kana minister wa githomo ari mbere ya kamite ya Senate yegie githomo na tukorwo tugikigwa uria akorirwo agikiari iguru rigie ciana iria ikoretwo igithie na mbere kana ihotete gukorwo igithie thukuru kana ikiuma gikiro kimwe igithie kiria kingi kuma grade 6 to grade 7 kuma kirathi gia kanana nginya form 1 hihi maundu maikarite ati. One is the 55,900 that have not been able to report to junior secondary, and I think we have so far been able to give the exact figures and the percentage that we are in. Progressively, Chairperson, I must admit that the progress has been good. I have been giving the country periodic reports as to the registration in junior secondary school, and we are targeting 100% transition, and as given out each and every county, the transition we have seen quite a number are at 100%. The ones that we have a problem because of various other reasons, we have formed teams, which is a multi-agency approach again, where they are going into specific families and making sure that those individuals, those children that have not been able to go to school are able to get to school as soon as possible. Personally, one other assignment that was taking me around. Oh yes, ni miario minister wa githomo hau akiari iguru rigie uria ciana ikoretwo igithie na mbere kwa gwitikira gucoka thukuru kana kuruga gikiro kimwe nginya kiria kingi na bwana wa Njohi miario iyo ya mundu gwitwo Macogu minister ni ratwarana uria mundu maikarite kuria ground ni thengi muno bwana Maina na njoke njire mwiroreri witu ati bũrũri ni witu na nundu woguo maundu maria makoragwo minister akiaria ni maria areheirwo ni andu koguo aria makorwo matumitwo matware uhoro magitwara uhoro tari mukinyaniru minister nogu akuneana tondu ararira na maundu maria mekuo no tukiambiria directino no auga ati githomo nikio muiganania wa maundu na tukirora umuthi turona ati kwina ciana iria ciri thiini wa thukuru cia andu kiumbe na cia public ciana iria ciri thukuru ni cia private ciambiririe guthoma immediately muthenya uria maadmitirwo manjirie guthoma kwina maundu mothe ma laboratory kwina indo ciothe mabuku no ciana citu iria ciathire thukuru cia public na nicio nyingi ciacio cihana tari micamanio cire ugakora ati ciana icio kinya umuthi iramenya Bunsen bana ni ndu wachira laboratory cireciria ni kuria mundu athia thibitari gwiko test rira mundu arwara tondu matiui ukona ati riri already twanjie na ikinya no menye kwiragwo ati ndungigia muthungu gatiriri the first impression cannot be replaced by any other, so you cannot ndungigia na chance yake ri waka impression njega ciana ici cie grade 7 iria cire thukuru cia public cie thutha muno na riu nundu woguo ri no wone ati tondu ciumite micire ya andu aria matari no hoti ciana ici iguthii na mbere gutigwo cicokete na thutha undu wa keri hario ciana riu ona icio ni njega tondu ni irathi ciga socialize na ugakiona cina uniform cia junior secondary tondu kiria kinene mena kio ni uniform hatiri kindu kingi kwina ciana ingi ungithie tango kumaturaine ma mukuru kwa njenga na kugu ngikorogoco ciana cihurite o na no nyende tondu ni njui andu a mohoro akamemene mathiaga morure mone twana tutu ni tunini ona ko turameta junior secondary tuihuire kuria matura-ini na no kugite ni maembe turendia ona imwe ti maembe marendia mararogota icunguruma cia cuma nigetha makendia mone kindu koguo ri tutiambiririe na njira iria yagireire no njuge ati waziri uria a report tondu kurigana ithu tuli professionals tutingikararia munene witu no kwiragwo ati
rwa maitho agati rwa ruthiomi maitho twa ruthiomi ta kuguo na riu tondu twina munyaka munene muno haha uria njui ni ati senate itu ikaga uthuthurire wagiriire na tondu ni turamenya ni andu aria twathurire ni njui wega hingo maretete waziri he maundu maria maronire no ni kuringana na woni witu na kuringana na hihi ta kiama kiria ya thukuru cia andu kiumbe tuko turugamirire ni turaigua urutuo na ciana citu iria nyingi citi undu cireka tondu umenye gutiri mwana wada na wa mgongo aria turathomithia ri rucio nio magathumburunira matarathoma. Thank you. Ndio muno makiria na itanoka kuri muheshimiwa wakiri Nyambe nduge hariwe na nigetha concerns itu kiri nacio muheshimiwa korwo ringi agigicithikiriria na no akigwa miario ya waziri hau akiari iguru rigi transition ile ratwarithio na mbere na kuiga igweto gatwike ndo percentage ya kindu na itatu uguo koguo ni kuga ciana kuma 92 itiri ranyita kana cirengira karango ga thukuru maundu mahana atia kule ground. Bana kihumo no wega kwambiria na kuga githomo tweragwo ni kio bunguru ya muturire na he kaundu toinaga ati baba ungikandigwo tathomithitie ndika koigaga ndari na aciari tondu muturire wakwa nweka atia nwathuka na no ekuheana maundu basically tutigai kuya githomo tari uguthie thukuru githomo ni muturire ati mwana aremwo aga guthoma umenye wa mweheria muturire-ini wothe akinya standard 1 aregera wandu no mweheria eheria haria mundu wa form 1 gungiketanirwo wira wa mundu wina qualification ya form 1 mundu ucio ona ndakabatara kwirwo ndagathi koguo no wa exclude na wa mwika kindu gitagwo disability koguo bwana kihumo no nyende kuria atongoria na andu aria turari uhoro wa githomo tugatiga kwari uhoro wa githomo tari drama tari koni thati muthako wa ngerekano tukamenyaga ni raithi ya bururi tondu bururi uno ona ti barabara kana ki bururi ni andu ona kabo thake na ngari na indo iria ingi ciothe na factory no muturire wa andu tutige guthakaga naguo na tukamenyaga ati mundu ni mutwe tuga mundu ni ngingo coka mutwe tutige gutirogetha mundu kundu kungi mundu ni ngingo coka meaning ati riria mundu araheo education githomo kiu gitiagio ni kuko gikihutio na hanini muno na no njuge CBC no ni imwe ya example ya maundu maria thirikari ikoretwo igika na njira ya mahitia itekete thuthuria with no good reason at all tondu ngirora system hiyo iracenjia 844 yacenjetio kuma igitwetaga iria twatigio ni mungeretha yari 7463 nayo no twari nayo standard yo yari nginya Uganda na kuria kungi na andu acio maturaga nayo fundamentally githomo giticenjagio no gitindo gita mundu wa grade 1 kana grade 2 dan physics ire ithomo it doesn't because of that change because of that koguo ona uria turona ni turona ati kwina confusion nene muno thiini wa githomo as far as we are concerned tondu ni ukurora kona nginya arutani aria meku gutiri you are not ready for them wathi structures iria iko ta irathi gutiri wathi kindu gigwitwo mabuku gutiri uraigua ni guikanirio kuraikanirio waziri ndaiguire akiuga ati ni publishers ni kungiaga mabuku ma guthoma thiini wa ni kiungiaga ni kikieru tura introduce thiini wa Kenya gitari thiini wa mathomo maria standard thiini wa ki riu kuguo ni ukuona we are undu tureka riu no toge kuona effect umuthi tukawona miaka ta 15 tondu niguo generation ni turuiga milioni imwe magakorwo mekuo bururi-ini gukorwo na karuriri kana kabururi kena andu matari na umenyo matangihota gucompete na thĩ iria ingĩ ithuĩ tũtigakorwo twĩho twĩna rĩngĩ senator na arĩa nginya bwana wa Njoi no rĩu andũ acio tũroiga milioni ĩmwe na ti ĩmwe tondũ acio nĩ arĩa maroimire mwaka ũmwe tũraria ũhoro wa milioni makĩria ma 20 arĩa me mũraini-inĩ wa gũthũkĩrio mũtũrĩre koguo no njũrie senator na arĩa angĩ mararia ũhoro wa gĩthomo let us take it serious akorwo gĩthomo nĩ tũroire gĩtarĩ kĩega nĩ tũtige thoni thoni nĩ tũciaũre tuge gĩthomo tiga cokere kĩ tucokere kũrĩa because fundamental ndũngĩhota kwaria atĩ uge gwakwa irathi njerũ mwana arathomerwo thukuru ĩrĩa no akĩrwo kĩrathi kĩngĩ kaĩ kĩrĩa arathomagĩra kĩnakĩ koguo reke njuge
ti kwega ti kwega thini wa system ya githomo ti kundu gutiagirite na andu matie kuhenia ati ni kwega system ya githomo ti njega na impact ikoneka some years to come ti umuthi Mheshimiwa ngunegereria mwaro ni tondu niwe murari na giikaro na we ni wichea wa kamiti ya githomo kuria thini wa Senate na ni murari na kahinda na gukiaraniria na minister wa githomo iguru rigi mehaririria na haria tukinyite ni kurari na ngucanio ihi ni tuthie secondary tuikare primary we ni tucoke mutaratara uria urari ho transition igakorwo aciana itiri iracoka na ticio irathie thukuru iria cie thukuru itirathoma tondu gutire na arutani gutire na mabuku ukurathie ati sector no ikarite atia kuringana na uria maundu maikarite na uria murari na minister. Thank you bwana Kihumo na ndu wakunekanya thutha wa guthikiriria bwana wa Njohi na bwana Gicukia. Na nĩ ngwĩtĩkania nao kũmwe na kũrĩa kũngĩndegana nao. No nyende kwamba kũregana mũno na bwana Gicukia akiuga ndũngĩcenjia gĩthomo fundamentally tondũ wako ndanyita meciria make wega. Nĩtarenda kuga kaba tũngĩrĩkaria na system ĩrĩa ĩrarĩ ho kana ĩrĩa ĩrathiĩ gũthira rĩu ya 844. Nyambe njuge kĩrĩa gĩatũmire kuoneke kwĩna bata wa gũcenjia mũtaratara wa gĩthomo tume 844 tuke kindu gigwitwo CBC muno makiria ni riria tuonire ati andu kana ya kuonirwo ati ciana ici tu irathoma igathie kinya haria hanene muno ungithie university makaima na degree no magacoka magaikaraga mucii matari wira koguo twambe tutikariganwo kira kiatumire tugie na bata wa kuigana tubataire gutucenjia githomo na niho riciria ria ciarirwo ria ati no tucenjie mutaratara witu wa githomo na nigetha andu othe matigatuikage maragerio na kigeri-ini kimwe to ni kwagire na kindu ingita realization ati mundu wothe uciaragwo kana mwana wothe uciaragwo aciaragwo ari na kiheo giake na nikio cokaga kuona thutha-ini ucio ni kwagera wakiri ta Gicuke ni kwagera murutani ta Njunyu tu ni kwagera wa Njohi urika ni kwagera rigitari ni tondu andu othe mwana wothe aciaragwo na kiheo giake ugikioneka ningi economy itu haria ikinyite muno mawira maria maroneka kana kuria maundu maria mundu angika nigetha one mugate wake muno ti mwena wa gukorwo wina githomo kia mabuku peke yake gukioneka kuri andu meho na ni mathondekaga mbeca muno kana no mathondeke mbeca na makiria marutaga mawira ma moko andu tari wa gucinirira cuma andu a guthondeka thitima andu mawira ma muthemba ucio plumbers andu a miberethi mawira ma mithemba ucio na mawira mau nimo maroneka riria gweciragio gugikionekana kwagirire kugie na mutaratara wa githomo uria thutha wa ihinda kana thutha wa gathina o mwana ari koragwo oneka kiheo kiria netu na niyo tureta competence riu kumanagia hau agatwarwo mutaratara wa githomo na mwena uria ena competence kana na mwena uria ari na kiheo giake magatiga kuonererio mwena umwe wa githomo kia mabuku nikio twetaga academics na kwoguo ungiuga tutire na bata wa gucenjia githomo he maundu meri matatu ngikorwo ukiriganirwo na tondu CBC uria ifangitwo wona mwana arikia grade 6 toguo mararikiria mbere akaigira kindu gitwo junior secondary na niyo grade 7 8 and 9 mwana ucio akirikia grade 9 murutani na muciari mabataire gukorwo marikitie kumenya kiheo kia mwana ucio kana competence ya mwana ucio niriku mwana uyu arathimitwo na mwena wa mathako hihi wakorwo arathimitwo na mwena wa mathako agithie riu senior secondary niyo grade now 10 11 and 12 agatwarwo kindu gigwitwo arts and sports academy kana agatwarwo pathway gwitwo mwana uyu angioneka maundu make ni maria tari makwenda guthogathoga thitima kwenda guthoga radio
kwenda muno guthondeka tukarita turia twathondekwo ciana mwana ucio no atoro kindu tureta STEM. And STEM ni kuga science, technology, engineering and mathematics. Athie either agathome engineering kana agathome electronics kana agathome mathabu. Ule no igwe ni athire na kwa mathako uyu ni athukana guku kwa STEM. Kuri angi nao marathimitwo muno na kindu twitaga social sciences. No athome history, business, languages. Ucio atwarwo kwa languages, business and social sciences. Na nigetha o mundu ri kuma hindi o mwana akorwo arathoma kuringana na kuria turona ni kugeia muteithite. Tondu tutikariganirwo CBC kiria gikorwo kiri the founding principle kana guideline ati no child is a failure. Ati gutire mwana wombirwo ni Ngai agakorwo we atari undu agikira wa kumuteithia. Riu ngwenda kuneane that background getha nyambe nunge bwana gicure hanini. Twari na bata muno wa gucenjia mutaratara wa githomo. Riu njuke haha ni twagicenjia na ni twa CBC twi hariu. Nyambe njitikira nikio nyambire kuga ni ngwitikira nao urumwe kana meri. Nyambe njitikira ni hakoretwo na challenges. Transition hiyo turathire ya guthi junior secondary school. No, all is not lost. Kana tiko haraganu. Githomo gitiko gwa kigwite. Thodu again bwana gicure ni arehe bica ya kuonania riu tai andu matari gutari na mwihoko nyambe acui andu aitu ni by the grace of God the senator wa Murang'a ni ndacokire ni undu wa mugathe William Samoei Ruto na maseneta maria mangi wenzangu gituika chair wa kamiti ya githomo thiini wa Senate na koguo riu na waziri Machogu ni na kamiti yakwa turamwitite koguo njuge ni gwenda kuoya kanya gaka ta chair wa kamiti ya githomo thiini wa Senate kwira andu aitu na eroreri ati githomo ti kiharaganu kiria kireka no ni mwana uraumia magego na mwana akiumia magego ndagaga kioro gia kigo gigitweku hindi ciothe koguo twina mathina tondu njuka hajarie njugi ati gutina mathina no ni mwana uraumia magego mathina maya ni mokite ni undu wake mathina maya mokite tondu mundu wothe wi hane oi kwa bangitwo ati junior secondary igakorwo domiciled kana igathomagirwo secondary schools no aciari aitu na andu aingi othe anyititemi ni makoretwo mena thina wa kuria twana tutu twaima grade 6 magutwarwo secondary magathome na amwe macereirwo hanini mena miaka 20 na koguo mugathe William Samoei Ruto ririo ire thirikari nionire tondu ni mutongoria wendete muno kumenya mawoni ma andu ni athondekire kindu gigwitwo Presidential Working Party on Educational Reforms. Aria marorurwo ni riu makioyaga mawoni ma andu a Kenya aciari mundu wothe anyititemi na andu aingi makioneka matingiendire ciana ici ithie secondary school media junior secondary college primary school muhesh nigetha nitukurekereria point hiyo twambe twekerie nigetha tucoke na nigetha riu turani riu kuma hindi iyo thaici riu maundu maikarite atia turari horo igie mieri ta iri kuma hindi twambiriirie horo wigie grade 7 maundu maikarite atia mathukuru-ini maitu mahana atia ndugathie kuraihu na ndeto ni nyingi tondu gwituika nginya gutire kuriha kwina capitation 15,000 aciari hihi ni mukoretwo mukiriha maundu mahana atia na nigetha nake muheshimiwa akorwo gitutariria ni atia tuirwo gukorwo tugika na tugweterera nginya ri ndugathie kuraihu turacoka Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. They say life is short, but for what it's worth, it's never too late to be whoever you want to be. I hope you live a life you're proud of. And if you find that you're not, I hope you have the strength to start over. Ili kuset never too late kama skiza tune yako, dial star 811 star 629 hash. Mlilia,
ikawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka.